Na tondu uria muhunjia oguo wi muhunjia ri thiini waku ni gukoragwo na kindu no anyita na no kore ta riu kaundu kau riu ndiragweta ri no karwo nako muno ni andu aingi gutingihoteka Ngai ndangihota guka handu ta hau i muria riu Ngai ndangihũthĩra rethi gĩthemba kĩu atĩ andũ mahonoke no horo wa ma by the way ona he ũmwe watuĩkire pastor na gũkũ gwĩtagwo kwambĩra na kũu kwambĩra akihonoka na ona ũmũthĩ ũyũ nĩoigaga ahoeirwo aturĩtie maru kĩrabu-inĩ thĩiniĩ nĩ arebi eri no rĩu nĩ wakĩigua kaĩ ndeto ĩkĩrĩ haha ĩ rĩu mũrũ wa ithe witũ akĩrĩ haha rĩu nĩgetha tũkĩigue ũhoro wa mwathani witũ Jesu Kristo tondũ rĩu mau mangĩ mothe nĩtũiguĩte no nĩtũragathĩrĩria ũhotani wa mwathani witũ Jesu Kristo na our brother Paul Njoroge. Praise the Lord. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Ngenagia mũno brother nĩ tondũ ũrĩa wĩ hinya wa gũtungatĩra Ngai. Nĩguo nĩguo. Ona kwaritũha. Ĩĩ kwaritũha. Brother no ũsukumaga, no ũsukumaga. Na tunashukuru Mungu sana. Ta mbũgeithanie nĩgetha tondũ twahota kwambĩrĩria kwaria tũriganĩrwo. Ĩĩ tũraririe na waciama tũrariganĩrwo ngeithi. Oh, okay. Ĩĩ mwĩroreri na mũthikĩrĩria wa Jehu Galaxy na ngahĩtĩtie. Ũgũrarĩtie wega biũ. Na Njerũthiga nĩ ndakũgeithia mũno. Niĩ njĩtagwo Paul Njoroge na nĩ njũĩ aingĩ manjũĩ nĩ ũndũ wa ũini na nĩ ndĩ mũhunjia. Nĩ nyinaga nyĩmbo ta Mĩrigo Thĩ, Meri ya Mĩhang'o na nyĩmbo ingĩ nyingĩ. Koguo nĩ ndakũgeithia mũno harĩa hothe ũrĩ wĩ gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya, Africa na diaspora handũ hothe thĩ yothe yarũma. Koguo nĩ ngenete nĩ gũka gũkũ Jehu Galaxy na ngamenya atĩ nĩ tũkũrathimwo mũno mũno mũno. Thank you. Rĩu mũrũ wa ithe witũ rĩ karibu sana. Asante. Na andũ makũĩ oro Paul Njoroge. Ĩĩ. No niĩ nyonaga to ũciarirwo Nyandarua? Niĩ gũciarwo njiarĩirwo Kiambu County. Itũũra-inĩ rĩtagwo Ndenderũ. Ndenderũ ĩ Kiambu County. Ndenderũ nĩ kwa matajiri. Ĩĩ kũu nĩkuo njiarĩirwo na ngakĩrererwo kũu gũthoma ngathomera patĩrĩ ngathomera Ndenderũ patĩrĩ ngathomera Ũthĩrũ. Koguo niĩ nĩ ta ndĩ wa matũra merĩ tondũ ngĩthiĩ Ũthĩrũ warie ũhoro wakwa rĩ andũ no mekũmenya tondũ ndathomeire nĩ ta ndathomeire 3/4 Ndenderũ quarter ngĩrĩkĩria Ũthĩrũ. So no kĩhumo gĩakwa gũciarwo nĩ Ndenderũ. Wow. Na ngĩciarĩtwo ndĩ mwana wa kĩrigithathi tũrĩ atandatũ gwitũ na ihĩĩ nĩ ithano kairĩtu gatikĩrĩ o kamwe. Maitũ eho na nĩ ndamũgeithia etagwo Margaret Wambui akĩgeithĩke kũu Ndenderũ. Ĩĩ na acio tũgĩciaranĩirwo othe makĩgeithĩke mũno. Ĩĩ. Rĩu ũhoro wa wĩgiĩ kũina rĩ nĩ inyuothe mũinaga kwanyu kana nĩ ũhoro wĩgiĩ kũina maitũ mũnjiari rĩ nĩ ainaga na wamũthikĩrĩria ona e mũgũnda akĩrĩma rĩ hĩndĩ ĩyo tene ũkaigua no aine no ndagĩkinyĩrĩirwo nĩ hĩndĩ atĩ ithuĩ twagĩthire studio. Koguo niĩ nĩ niĩ ndathire rĩu ngĩoerera ngĩhana ta ndoerera ũhoro ũcio wa kũina. Nake mũbaba rĩ na akĩhurũke ũhoro nĩ ahurũkĩte rĩ nĩ arĩ na ngita o erĩ nĩ marĩ na ĩ kaũndũ ka ũini na baba nĩ anyitaga ngita no kaigua nĩ arahũra keys igana ũna na agakĩina nyĩmbo rwĩmbo we. So koguo nĩ kwarĩ na ũndũ wa kũina gwitũ mũciĩ. I think I took from there. Koguo ũini wakwa wambĩrĩirie ũguo ona gũtuĩka ndingĩarekirwo nguhĩrĩrie ngita ĩyo nĩ baba tondũ hĩndĩ ĩyo tene rĩ ngita na redio yarĩ aimaramari. Tene gwatuĩkaga rwĩmbo kana ngita mũciari angĩonire ta ũrenda kũingĩra ũini-inĩ ngita yarĩ aimaramari hĩndĩ ĩyo, yani mentality psychologically ũini nĩ wa andũ aganu mĩkora nĩ warĩ wa mĩkora nĩ warĩ wa andũ aganu. Koguo mũciari rĩ ndangĩendire mwana wake atuĩke mũini. Koguo ona niĩ ngĩrerwo rĩ ngita ĩyo ndĩahutagio ũngĩakorirwo no he mwe ndamĩhutirie gĩgĩtuĩka waya na ndiũĩ gũcokia. Rĩu mbara ĩrĩa ndatũnganire nayo my brother oi tũtige kuga Ngai arogocwo tondũ nĩ mbara yarĩ mbara nĩ ndahũrirwo mbara mwĩroreri no nawe no uge atĩrĩ ngita yaku yoetwo Ngai arogocwo reke one ũguo. Ndahũrirwo mbara, but later on ngwĩciria nĩ ũndũ ũcio warĩ thĩinĩ wakwa, ngĩturĩra ngita cia mĩkebe wa ndĩndĩ ĩno ya waya igĩrĩ. Ũndũ ũcio warĩ thĩinĩ wakwa mũno. So ũini wakwa wambĩrĩirie ũguo, o ũguo kahora, no rĩu wanyitire wega ndathiĩ Ũthĩrũ. Ũthĩrũ ngĩjiunga na kanitha wa St Peters Church ACK. Kũu kwarĩ ngita, kwarĩ piano, kwarĩ inanda, ngĩanjia kwĩruta. Rĩu kũu nĩkuo rwĩmbo rwakwa rwa mbere rwambĩrĩirie. Ũtanathi kanitha nĩ wainaga nyĩmbo cia ndaci? Ĩ, ndaciringithagia Secular. mũno. Uu, cia Kamaru na cia mũno, nĩ ndacinaga mũno mũno nyĩmbo icio. Aciari aku nĩo mainaga cio kana nĩ we waigua atĩa? Mũthee wakwa ainaga rege. Nĩguo Ngai. By the way, mũthee wakwa arĩ mũdred. Rĩu ainaga cia rege. German. Ĩ, icio. Buffalo Soldier. Ĩ, icio nĩcio ainaga, arĩ mũini mũno, icio nĩ ainaga. Rĩu onani nĩ ndathikagĩrĩria, ngeka atĩa, ngageria kũina take. No, Ngita akahũra ũguo? Ĩĩ, nĩ ahũraga ngita. Ĩĩ, nĩ ahũraga ngita na akahũra ici cia aini aya a tene a HK acio ũguo. Ĩĩ, cia Kamaru ũguo. Nĩ wa join ACK Church? Ĩĩ, rĩu kũu ndathiĩ rĩ, ngĩkora nĩ kũrĩ youth, na nĩ thutha wa gũtindĩkĩrĩrio mũno nĩ my aunt wĩho wakoragwo Ũthĩrũ, tondũ rĩu ndaima Ndenderũ, thukuru ĩrĩa ndonire ingĩthiĩ rĩ yarĩ Ũthĩrũ. Handũ ha gũkiumaga Ũthĩrũ ngathiĩ Ndenderũ rĩ, gũgĩtuĩka njikare kwao, kwa my aunt, na nĩ akĩhurũkĩte, Ngai aromũhurũkia ũhoro. Rĩu ndajoini youth rĩ, kũu nĩkuo rwĩmbo rwakwa rĩu rwagĩire na mĩri wega. Ngĩmenya ngita ĩnyitagwo na nĩ rĩu ngita cia kanitha na inanda iria ciĩ kũu, gũtirĩ mũndũ ũtarĩ na rũtha na wĩyathi wa gwĩka atĩa, wa kwĩruta. Rĩu kũu rwĩmbo rwakwa rũgĩkũra. Ndathiĩ secondary ndĩ form 1 rĩ, ndarekondi, nĩguo ndarekondire rwĩmbo. No ũririkane Mwakin Production? Twamwĩtaga mwarimũ, arĩ mwarimũ wakwa wa agriculture. Rĩu twĩ CU rĩ, CU nĩwe warĩ njuti, agĩthiũrũrũka akĩigua ngĩhũra PK piano. Piano. Ĩ, keyboard. Aigua ngĩhũra rĩ, agĩũka agĩthikĩrĩria, akĩnjĩta thutha wa CU, gĩthomo gĩa CU. Ah, nĩ ndarĩ chairman wa CU, by the way, ndarĩ chairman wa mathukuru mothe ma Nairobi, executive committee. Ĩ, nĩ ndarĩ chairman, koguo ũtungata wambĩrĩirie tene thĩinĩ wakwa. Kai. So tũkĩrekondi rwĩmbo rwa mbere rwĩtagwo Twetereire Mũgambo. No waririkana rwĩmbo rũu? Wacoraika. Rĩrĩa thukuru. So na Rĩu warekondire wĩ thukuru? Ĩ, ndarĩ form 2, in form 2. Na noho harĩ rũngĩ rwĩtagwo Rũgamai na Hinya Jesu nĩ aroka. Icio rĩu ndarĩ form 2. Ĩ, hĩndĩ ya kaseti. Ĩ, I remember. Rĩ gatene. So rĩu kuma hau rĩ, ũini wakwa ndwakĩnyita kĩ, nĩ wanyita thing'a, no ndĩrĩ o primary ona ndĩ 8 ngita ndamenyire kũhũra ndĩ 8. Standard 8, tondũ nĩ ndonire chance ngĩthiĩ Netherland, kũrĩa Holland, na tũgĩ perform. Twathiĩte ĩrĩ gĩkundi gĩa gũthiĩ gũ present Kenya traditional dances na nyĩmbo cia mũthemba ũcio. Wĩ kĩrathi kĩa 8? Ĩ, ndĩ kĩhĩ rĩu mũndũ Ĩ, pastor, reke batugĩte wĩ kĩhĩ nĩ waingĩrĩte ndege. Ndaigĩrĩte ndege. Rĩu rĩ, njuge atĩrĩrĩ, nĩkĩo wonaga njata, na haha nĩ ngwenda kwaria mũno njata ya mũndũ. Yes. Ngoma nĩ akoragwo amĩonete e kũraya mũno, na nĩ arũaga nayo mũno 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 mũno. Nĩ arĩtwĩra kĩrĩa kĩratũma uge ũguo. Nĩ ndĩmwĩra, no ti ũmũthĩ. No o hau ũhandraini hau mwĩroreri. Ti njata. Njata ya mũndũ, ngoma amĩonagĩra kũraya mũno, na ahũthagĩra andũ kũmĩnina kana kũmĩiya, tondũ no ĩninwo kana ĩiywo nĩ mũndũ. Reke kwĩre ndungata ya Ngai thĩga, kũrĩ mũndũ ũngĩkorwo acabaibaga nĩ ũndũ wa njata yaku. Nĩ kũrĩ aici a njata. I know. Na maiyaga njata. Ta rĩu nona ona winini ũyũ tũinaga, kũrĩ mũndũ we nĩwe wagĩrĩirwo gũkorwo Ngai agũkinyĩtie hana, I know. no njata ĩyo nĩ tondũ wa mũndũ ũtarĩ thĩinĩ wa Ngai, agoka na mahinya mangĩ matarĩ thĩinĩ wa Ngai, ndakaiya njata yaku Hũngo. na agatherema na akahiti mũno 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 mũno. Koguo rĩ, hau nĩ tũrĩ gũka kwarĩrĩria ũhoro wa njata. Ngai arotũteithia mwathani. Koguo ndathiĩ ndakĩina kũrĩa Hegi, na Hegi ndĩnjĩkĩraga andũ ndũĩ nĩ third capital city ya Netherlands, matigakĩrigwo kana niĩ ndagĩtwarĩtwo igoti Ĩĩ. rĩrĩ rĩa ACC. Rĩu kũu nĩkuo kwarĩ mũkawa wetagwo Leeuwenhoek Congress Center, mũkawa mũnene mũno. Ai, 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 Nĩkuo ai, ai. Dennis twaperformaga. ndarĩ kĩndũ aigua. Ĩ, wetagwo Leeuwenhoek Congress Center Amen. Hotel. Rĩu rĩ Twaigua oro Congress Center. Ĩĩ. Rĩu kũu rĩ nĩkuo twakĩbaba. So rĩu kuma hĩndĩ ĩyo ndĩ 8 rĩ, ngĩigua thĩinĩ wakwa nĩ gũkoragwo na kĩndũ. So ngĩanjia kũrĩmĩra ũhoro ũcio o ngĩthomaga, o ngĩthomaga, ngĩthiĩ ũguo ngĩrĩkia secondary. Ndarĩkia secondary, rĩu tiguo ndakĩingĩra ũini-inĩ wega, tondũ nĩũĩ mũndũ akĩrĩ thukuru rĩ, nĩ ũgũkĩremwo nĩ kũina. Koguo ũini wakwa woimĩte handũ haraya mũno, na ngagĩcokeria Ngai ngatho. Wow. Rĩu nĩ waingĩra thĩinĩ wa ũini rĩu Nĩ haswa. ndaingĩra na nĩ ndarĩkia thukuru. Na nĩ warĩkia thukuru. Rĩu ũgũthiĩ kũ? Ũkwambĩrĩria atĩa rĩu nĩgetha ũine? Kana nĩ ũgũthiĩ, kana ũgũthiĩ oro kũrĩa warekondeire Mwakim? Ndigũcoka kwa Mwaking rĩu, tondũ hĩndĩ ĩyo studio citiarĩ nyingĩ, no nĩ gwakĩrĩ studio ĩmwe, no yakĩrĩ goro mũno, yetagwo Andrew Crawford. Ya ino kũrĩa Ĩyo Arboretum. ndĩahutĩkaga. Na nĩ harĩ studio ĩngĩ yetagwo Philip, yarĩ Buruburu. Rĩu kũu nĩkuo twathiaga rĩu gwa Philip. Rĩu ndarĩkia thukuru rĩ, ngĩ approach mũndũ gwĩtwo Kimani Thomas, arĩ producer, nĩ mũini. No ũririkane Kimani Thomas? Kimani Thomas Ũrĩa ndĩramũririkana. Wainaga ng'ondu cia Ngai Rũgarũge, rũgarũge, tukutendereza, Mwathani arogocwo. Haleluya. Na ndatigĩte atekũigua wega. Ngai Ngai aromũhutia Nĩ ma. mwega. Yes. Na nĩ tũretĩkia atĩ Ngai nĩ amũtwarĩte ikinya gwa ikinya. Amen. Rĩu rĩ, tũgĩthiĩ tũkĩrekondi rwĩmbo rwetagwo Kwĩ Nyamũ. Na hĩndĩ Kwĩ ĩyo Nyamũ. Kwĩ Nyamũ, ĩ, he rwĩmbo nĩwe warĩ producer. Rwĩmbo rũu okĩrutia kĩmenyekire mũno, rwĩtagwo Kwĩ Nyamũ, nĩ tondũ nĩ ma thĩinĩ wa thĩ kwĩ nyamũ. But by the way, he mũndũ ũranjĩra ĩ nĩ rwĩmbo rũu nĩ rwa ihinda rĩrĩ, nĩ kũratha warathaga, tondũ rwĩmbo rũu rwaiga hingo na marĩu nĩ kinyĩte, mũhoi Ngai nĩ ehũge, gĩtũmi kwĩ nyamũ thĩinĩ wa thĩ ĩtagwo ndamathia hehenjani. Kwĩ nyamũ woi thĩinĩ wa thĩ. Ĩ, rĩu rwathiagwo. Ndĩrarũririkana. Tũkĩrekondi Kwĩ Nyamũ. Andi no rwekire wega. Na Tondũ hĩndĩ ĩyo nĩguo andũ maiyaga nake, makaiya mũno, mũkingo wakoretwo woka rĩu. No arikara hĩndĩ Wanyitithanagia rĩu na ũhoro ũcio. Rĩu ũcio, na he rwĩmbo ndainĩte, wahĩtia rithathi ndũhĩtia taĩri waiya, wahĩtia taĩri Cirandirikania matukũ ma ndũhĩtia mũkingo. ma KBC. Ĩĩ, no nĩ hĩndĩ ĩyo, nĩ tene. So ndakĩina ĩyo, twakĩina ĩyo, ndakiuma gwa Kimani Thomas. Rĩu thutha ũcio rĩ, 1995, no tũthongete, nĩguo ndaina Mĩrigo Thĩ, thayũ mũingĩ. 1995. 95 ndaina Mĩrigo Thĩ. Ndathire kwa Wamaitũ Production, Albert Gacerũ, Ngai amũhurũkie ũhoro, nĩ erĩga gũkĩhurũka Albert Gacerũ. No nĩ kũrekondi rwĩmbo rũu no wainaga mbere ĩyo? No ndainaga. Nĩ warũinaga live? Nĩ ndarũinaga Tondũ live. if I'm not wrong, ndakuonire 19 mbere ĩyo, mbere ya Mĩrigo Thĩ, ndakuonete ũkĩhũra keyboard. Ndainaga. Arise and Shine. Exactly, nĩ twathiaga tũkahũrĩrwo na VOK. Yes. Is Joy Bringers na Sing and Shine. Oh, Sing and Shine. Yetagwo Sing and Shine. Ndakuririkana na keyboard we mwenyewe Na rĩ. keyboard ndehũragĩra. Rĩu nĩ ndainaga live. No rĩu hagĩkinyire handũ ĩ, rĩu ngĩigua rĩu, tondũ nĩ twathiaga nginya makrusade-inĩ mũno rĩ, twakoragwo twĩ squad nene mũno ya arĩa twathiaga Yes, ma-crusade. I remember. Alexander Jote, Aeri John, Asara K, Mary Gĩthĩnji, aini aingĩ, John Ndung'u, Refred, nĩ aini aingĩ twathiaga. No rĩu rĩ, hagĩkinya handũ ngĩona rwĩmbo rũrũ nĩ rũgũthiĩ, na rĩu rwarekondwo mbere rĩ, nĩ ũguo ũcio warũina rĩ, ũhoro ũgũkinya ha. In fact, kũrĩkia kũrũina kwa Wamaitũ Production, nĩ twarũinaga mbere, ndarĩkia kũrũrekondi rĩ, thutha ũcio ndacemanirie na andũ mokĩte gwa Kanyotu, moimĩte na gũkũ gĩcagi, ĩ ngurubu ĩho yarĩ ya kanitha, mokĩte kũrekondera Remax gwa Kanyotu. No ririkane. Moka kũrekondi. Ĩ, Kanyotu ndĩramũririkana kũrĩa sawa ngatia. Etagwo sawa sawa kana Studio Sawa. Ĩ, Studio Sawa kana Remax. Rĩu nĩguo ndetirwo ngĩrwo atĩrĩrĩ, kũrĩ andũ mareka practice rwĩmbo rwaku, na rwakoretwo rwoima taira, twarũririsi taira. Rĩu rĩ, hau no Kanyotu erirwo atĩ rwĩmbo rũrũ nĩ rwende, ona rũrarekondirwo. Rĩu acio magĩkĩinũka atĩa? Rĩu nĩguo nĩkĩo hakoragwo Twendaga kwĩra mũini mwerũ atĩrĩrĩ, angĩkorwo wĩna rwĩmbo rwega, tombo tige kũrũinanga na kũu, amba ũrũrekondi rũkorwo rwĩkĩ rwĩ na ũrũregister, nĩgetha rĩrĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩhĩka atĩa ũngĩiya ta ũrĩa twaiga njata, tondũ rĩu ithuĩ ti gũthiĩ rwathiĩ. Nĩ rũgũthiĩ rwathiĩ. Ndakĩina mĩrigo thĩ na rweka, na nĩ hakĩrĩ nyĩmbo ingĩ kũu thĩinĩ, ta nyĩmbo ta woi woi makarĩra arĩa othe mamũregire, haleluya magakena arĩa othe mamwendete, kana nĩ nyonete mũrata mwega, nĩ nyingĩ, mũrata mwega gũkĩra othe, Jesu nĩwe mũrata wakuhĩ, nĩ kũmwenda gũkĩra mbere, kĩũngano-inĩ kĩa arĩa athingu nĩ kĩrĩ na gĩkeno, Jesu nĩwe hinya wakwa, nĩwe nĩ nyĩmbo nyingĩ rĩu kaseti ĩyo rĩ ngura mĩkuru nduma ya gĩkuũ, niĩ ndingĩtigĩra, ndĩ hamwe nake Mũciĩ mwega na mũthaka, na nĩ njũĩ no ngakinya ngatũrania na mwathani, gĩkeno gĩtigathira, tũgatũra tũkenaga twĩ hamwe na Jesũ, ningĩ hamwe na araika na theru, ĩ gũtirĩ na kĩrĩro, gũtirĩ na maithori, na gũtirĩ na kĩeha, gũtirĩ na gĩkuũ, tũgatũra tũkenaga twĩ hamwe na Jesũ, ningĩ hamwe na araika na theru. Rĩu yarĩ na nyingĩ. Watũra imakomu apendwa. Nĩ ndonire ũtheri, nĩ ndonire ũtheri, gũtirĩ na nduma, gũtirĩ kĩeha, ũtheri nĩ wanjarĩire, mũrigo wakwa ũkĩaũka, haleluya nĩ ndonire ũtheri. Rĩu ciarĩ nyingĩ mũno. Wona ũrĩa ndarĩ bado waku, reke ngwĩre. Ĩ, na nyĩmbo icio, by the way rĩ, nyĩmbo icio nĩ itũrĩte ihang'ĩte. Ũkũhang'i nĩ kuga atĩa? Tondũ ciakinyire handũ rĩu, no rĩu nĩ rũgano rũngĩ tũrĩkĩheana kana no tũkũhutahutia. Nyĩmbo icio nĩ nyĩmbo citarĩ ciagĩa na video ingĩkinyĩra andũ na njĩra njega. Ĩ nyĩmbo ona ũngĩthiĩ channel-inĩ yakwa rĩ, itirĩ videos nyĩmbo icio Nĩkĩ? nyingĩ, tondũ rĩu no ũrĩa ngwendaga gũkĩheana rũgano rwa Nyĩmbo rĩrĩ. icio itirĩ video wapendwa. Ĩ, imwe nĩ irĩ, no nyingĩ ciacio ta icio rĩu twaitha No thutha-inĩ ciĩkũ? rĩ, nyĩmbo ciĩho, audio cirĩ oho, no video rĩ, na njĩra nguhĩ ndirĩ ndahota gũciru. Hĩ, nyĩmbo icio ikĩrĩ tha. Koguo rĩ, nĩ nyendaga support ya andũ. Ĩni no makĩrĩ mĩtambo-inĩ, brother, ũmwe erĩ atatũ, na itikĩrĩ goro thaa ici video. Itirĩ na goro. Reke twambe tũkiume hau. Na ndikwĩra ũke ngũrekondi, tondũ niĩ rĩu na kamacini, niĩ reke ngwĩre nĩ ngoretwo na mũrigo wa gũteithia andũ. Niĩ no ndikwĩra ũrũgame haha atĩ woywo nĩ Dennis ũrĩ O ũguo, ũguo video nĩrabatara mĩtaratara mĩega. Ha nĩ tũgĩthiĩ na mbere. Rĩu rĩ, ndĩ ndaina mĩrigo thĩ na nyĩmbo icio. Thutha wa ũguo nĩ niĩ ũcio nĩ ndathiĩ ndakora mũthuri wĩtagwo Peter Kĩgia, twarekondi rũũ rũngĩ rwĩtagwo Isiraeli oye Isiraeli, twarekondi rũu. Thutha wa ũguo rĩ, nĩguo rĩu ningĩ rĩu ndarekondi rwĩmbo rwĩtagwo ndatũire meri ya mĩang'o niĩ kĩcarĩ keno. No itanarekondi meri ya mĩhang'o rĩ, ndarekondi mĩrigo thĩ rĩ, nĩ ndoimagara. Ndathiĩ UK, ndaikara kũrĩa East London, ĩtagwo East London Stratford. Kũu ndagĩthoma thoma, ndakĩhacũ kidogo kidogo, ndacoka ndagĩcoka gũkũ Kenya. Ndacoka gũkũ Kenya rĩu hau maũndũ makwa Nĩ ũgũtũhe maica ma London. Rĩu maũndũ rĩ, tondũ nĩ njũĩ kũrĩ mũndũ wanaigua kana anona, ĩ akaigua na akona atĩ Paul Njoroge gwathire nĩguo. Niĩ nĩ nyendaga tondũ rĩrĩ Ngai agũkũra na akũruta handũ nĩ akũruta. Na nyambe therie haha njuge atĩrĩrĩ, nĩ tondũ mũndũ no ũgwe rĩmwe, ona no ũgwe merĩ, na reke ngwĩre ona no ũgwe matatũ, no Ngai witũ nĩ tugaga God is God of a second chance. Na nĩguo, na nĩ menyete atĩ ona Ngai no akorwo e wa third chance, tondũ etagwo Ngai. Bible yugĩte mũndũ wa Ngai ona angĩgwa maita 7. Ĩĩ, no ti gũkiuga atĩrĩ tũgĩte kini kĩa advantage. Tũrutage ũira. O mũndũ agĩkiuga Ũragongoaga ngĩũkagĩra. Ũngĩũkagĩra rĩu ti gũkiuga rĩu mũndũ akĩmenyere ũguo. Na reke njuge niĩ ndĩ mũndũ ũgereire maũndũ maingĩ mũno. I know. Na harĩa mbere nĩ ngũgwetete njerũ witũ atĩ ngoma nĩ onagĩra njata ya mũndũ kũndũ kũraihu mũno mũno mũno. Na mbara iria niĩ ndĩ Paul Njoroge ndũĩte nĩ nyingĩ mũno kuma kĩmũciĩ, tondũ nĩ no ndakĩgĩte na mũciĩ na ngagĩa ũngĩ. Cikwambĩrĩria kũrĩa rĩu Rĩu London. maũndũ manyambĩrĩirie ndĩ UK. Rĩu tũgĩcoka rĩ, rĩu ũgũtũruta hau ha kuma rĩu UK, nĩgetha maũndũ makwambĩrĩrie, nĩgetha rĩu karũgano karĩa andũ moĩ gaku gatakoragwo kamwe ge kega na kamwe andũ moĩ kega rĩ, rĩu tũrũgano tũu rĩu nĩ hĩndĩ tũkwambĩrĩria tũgĩcoka. Mwĩroreri nĩ ndakena nĩ tondũ ũrĩ o haha gũkũ tugaga mũndũ okaga akeitũrũra akaria ngoro yake, meciria make. Gũkũ nĩ tuo tugaga ũka, akorwo ũrĩ ũndũ wendaga kuohanĩra ũkohanĩra, ũka akorwo ũrĩ ũndũ wendaga kuoherwo. Gũkũ kwa Jahu Galaxies nĩkuo mũndũ okaga akeitũrũra akaria karia andũ mamũthikĩrĩirie. Twĩraga andũ atĩrĩrĩ, ũkorĩre gũkũ wĩna kĩanda gĩa kũrĩrĩra, ũka ũtũthekie gũkũ woka kila kitu. Na nĩ ũĩ wega mũno andũ nĩ mokĩte gũkũ makarĩra makarĩra, mũndũ atarĩ na kamũtu akainũka na kamũtu, mũndũ atarĩ na gakuo. Ta ũmũthĩ he kũndũ tũgũkorwo tũgĩcera, andũ arĩa megũkorwo makiona thenema ĩno nĩ mekuona kũndũ tũracerete, tondũ thenema nĩ gũkĩrekondwo ĩrarekondwo, na twathi nĩgetha tũheane. Ngwĩraga atĩrĩrĩ, baadhi ya indo ici tũheanaga rĩ, baadhi kana indo nyingĩ ciacio nĩ iria ithuĩ ta Jahu Galaxies tũcoka tũkona mũndũ fulani nĩ ahinyĩrĩrĩka, tũgacoka mũhuko tũkauga ĩhĩ nĩ tũkũrathima mũciĩ fulani, tũgathiĩ na indo icio mũciĩ kana ciana fulani, tũgathiĩ na indo icio kũrĩ njera fulani. No rĩrĩ nĩ tũraugire nĩ tũgũcoka kũnyita ũgeni mũndũ wothe ũngĩenda gũtuĩka kĩrathimo kũrĩ ithuĩ. No wende gũtũrehera mũtu, no wende gũtũrehera nguo cia ciana kana cia mũndũ mũgima, no wende gũtũrehera mboco, cukari, irio nyũmũ. Ona nĩ tũraugire kĩndũ kĩngĩ ũngĩhota gũtũrehere karori ka mboga gũkũ mwĩki-rĩ, no tũkũheana we ũkĩonaga nĩgetha wĩrathimĩrwo nĩ mwathani. Na njuge o rĩngĩ, tũtirĩtie ũguo tondũ atĩ Ngai witũ ndangĩka, nĩ gũkũnyita tũrakũnyita ũgeni ũtungate Ngai hamwe na ithuĩ. Ũngĩona arĩ wega Ngai witũ nĩ egũkũrathima. Nĩ tũracoka. Niĩ njĩtagwo Pastor Njerũ Thiga. Atĩ mwĩroreri twĩrirwo kana twerwo nĩ Paul Njoroge he ritho rĩũru rĩngĩona njata yaku, na ritho rĩu rĩamũrĩka njata ĩyo rĩahota gũkamĩhoria kana rĩyake na njata yaku. Rĩu rĩ nĩ rũgano rwa ruo mũno, reke tũigue kuma haha rĩ nĩ atĩa gũgũthiĩ kũrĩ mũrũ wa ithe witũ ũrĩa twĩ nake gĩikaro gĩkĩ kĩa Jahu Galaxies. Na ngũcokerie ngatho ngĩkũnyitaga ũgeni rĩngĩ nĩgetha tũthiĩ na mbere na rũgano rwa our brother Paul. Atĩ wĩ London rĩu? Rĩu ndĩ UK na ndagĩthoma thoma, na ndagĩthoma thoma rĩu kũrĩa UK nakuo rĩ, ũguo wagweta rĩ, nĩ harĩ maũndũ merĩ. Njata yaku no iywo kana we mwene ũngĩaga gũkorwo wĩiguĩte rĩ, we mwene ũgĩtue matua atĩ rĩu nĩ ndĩrenda kuma Ngai-inĩ kana nĩ ndĩrenda gũcenjia njĩra ĩno ngũgerete ngere ĩno. Tondũ rĩrĩ ningĩ ti wega atĩ tuge atĩ njata yakwa nĩ kũiywo koguo ũĩ justify, wanjie kwĩ justify atĩrĩrĩ kana kũ blame andũ No we ndũrona thĩna waku ũrĩa wĩnaguo. Koguo rĩ, twĩ ndĩ UK nĩkuo rĩu maũndũ makwa mambĩrĩirie. Ngĩkora nĩ ndaingĩra ũhoro-inĩ wa njohi. Na ũyũ nĩ ũhoro nĩ mũkĩũi, nĩ ũhoro ndanaheana mũno. Na nĩ nyendaga gũikara ngĩũcokagĩra tondũ wa rĩrĩ, nĩ ngoretwo o ta ũrĩa ũkĩũĩ, nĩ ngoretwo ngĩthiĩ mũno ona ngĩkwarĩria andũ arĩa magũmĩirwo nĩ mathĩna maya. Ona gũtuĩka nĩ gũkoretwo na mbara nyingĩ mũno. Ĩ ũkaiguaga andũ kũrĩ andũ maroiga ĩhĩ, ĩ anga ndarĩ atiga, ĩhĩ no anyuaga anga kĩ, ũguo maũndũ ta ma mũthemba ta ũcio. No koretwo ndĩrĩ o wĩra-inĩ ũyũ wa Ngai. Tondũ ona maandĩko nĩ maroiga nĩ ũhoro wa kũgiginya, nĩ kũgiginyana nĩgetha tũhote kwĩgwatĩra ũthamaki. Na kwĩgwatĩra ũthamaki rĩ, nĩ kwĩgwatĩra maũndũ marĩa mega na ũhotani. Koguo rĩ, njuge atĩrĩrĩ, rĩu rĩ, ndiakĩmeria kũmeria, ndiakĩnyua kũnyua kũrĩa UK, na ndambĩrĩria gũcamacama tarĩ itherũ. Ndacamacama ndatuĩka rĩu ona rĩu nĩ ndahĩtũka ona arĩa manyonia kũnyua. Rĩu ndekora ona ndĩ mũndũ watuĩka addicted. Gĩthomo ona nĩ kĩambĩrĩria kũrema. Rĩu ndakinya handũ ona rĩu maũndũ ona kawĩra ndakĩrutaga kũu nĩ kambĩrĩria kũrema. Finally rĩ, ndatuire matua ma gũcoka bũrũri wake, ma gũcoka bũrũri wa Kenya. Rĩu ũini wakwa nĩ wambĩrĩria gũcoka thĩ, ngĩanjia kwĩmena tondũ wa mbere ndinarĩkia kĩrĩa gĩkũndwarĩte bũrũri ũrĩkũ, bũrũri wa UK. Wa kerĩ ũini wakwa nĩ wambĩrĩria gwĩka atĩa, gũtuĩka affected, tondũ rĩrĩa wambĩrĩria kũingĩrana na ũnyui rĩ kana ũrebi wa mũthemba ũcio rĩ, ndũrĩ hĩndĩ ũngĩhota gũkorwo ũgĩtungata Ngai ũrĩa kwagĩrĩire. Aha, wa gatatũ, nyũmba ya Ngai nĩ yarema. No, nyũmba ya Ngai nĩ yare, nĩ yarema. Sunday yakinya Ngai handũ ha gũthiĩ kanitha rĩ, ndĩrekora ndathiĩ kĩ? Kũnyua. Ndathiĩ kũnyua. Kũu nĩ kuanga rĩu ndĩraigua nĩ tondũ rĩrĩ harĩ kĩũndũ gĩkĩkĩte gĩkahana ta kĩehera. No ũndũ ũmwe ũngenagia na Ngai nĩ atĩrĩrĩ, atĩ ona ndĩ kũu rĩ, ona ndĩ kũu rĩ, thĩinĩ wakwa rĩ, nĩ ndaiguaga kũrĩ ona mbara ĩrathiĩ na mbere. Tondũ nĩ kũrĩ na mbegũ ya Ngai thĩinĩ wakwa. Ĩno ndandĩkĩra ngakora na rĩrĩa ndarĩo rĩ, ndĩramahe injiri ũrĩa ũtarĩ wona. Kwanja ngĩrĩraga. Ũkahunjia. Ndĩramahunjĩria ngĩrĩraga. Ona gwĩ kũndũ tondũ nĩ ũĩ nĩ ngĩhũraga ngita, ndetĩtwo kũhũra mũgithi. Nĩ ndirikanaga na nĩ kaũndũ kau ona Pastor Elijah Bira no akũhe, nĩ ũĩ mũini Elijah Bira. Kũndũ twarĩ kanitha, kũndũ kĩrabu-inĩ, tũkĩina mũno, tũnyuĩte mũno, na hagĩkinya handũ nginya tũkĩmeta na tũkĩmahoera na makĩhonoka. Tondũ kũrĩ o kĩndũ Mũrĩ arĩu? Ĩ, tũrĩ arĩu. Na nĩ kũrĩ matũririe. Atĩa? Na magĩtiga kũnyua, no ithuĩ tũgĩthiĩ na mbere kũnyua. Koguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, no ũkorwo wĩ mũhunjia njerũ thĩga. Haiya ĩ. Atĩrĩrĩ. Haha hatirĩ na itherũ. Arebi makũnyua hamwe? Ĩ. Twaina. Mwarĩo? Twarĩo biũ. Na twarĩo biũ. No inyuĩ tondũ Ngai nĩ- Twakinya hĩndĩ twanjia kũrĩra ithuothe kĩrabu. Kĩrabu. Kĩũndũ gĩoka twanjia kũhoya. Twahoya nginya ũrĩa wĩ kaũnta-inĩ maturĩtie maru hau othe. Ũndũ ũcio ũgĩtuo Nginya ũrĩa ũrendia njohi? Ĩ. Nginya mawĩita? Ai, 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 andũ mahonoka. Kenya. Mũthenya ũyũ ũngĩ na nĩgetha wĩtĩkie rĩ, mũthenya ũyũ ũngĩ gũtiahingũrirwo. No tondũ kĩarĩ na mwene kĩrabu rĩ, ethirie andũ angĩ. Endia. Endia angĩ. Nĩ kũrĩ magĩtũririe angĩ ndikĩũĩ kũrĩa magĩtũraga, na nĩ njĩtĩkĩtie Ngai Ngai. magĩtũririe. No rĩu the problem is, ithuĩ rĩ, Haiya. ithuĩ twatuĩka kĩ? Inyuĩ mwahutia, Twahũthĩrwo. mahonoka, No mwahinga kĩrabu kĩene. Ĩ, no twatigwo tũrĩ o njohi-inĩ. Coka harĩa kũrĩ ahunjia, hena ũndũ, hena statement Ĩ, ũkwendaga he ũndũ ngwendaga kuga. No kore, wĩ mũhunjia, na tondũ ũrĩa mũhunjia o ũguo wĩ mũhunjia rĩ, thĩinĩ waku nĩ gũkoragwo na kĩndũ. Nĩ wanyita? Na no ũkore, ta rĩu kaũndũ kau rĩu ndĩragweta rĩ, no karũo nako mũno nĩ andũ aingĩ. Gũtingĩhoteka. Ngai ndangĩhota gũka handũ ta hau ĩ. Mũrĩ arĩu, Ngai ndangĩhũthĩra rebi gĩthemba kĩu atĩ andũ mahonoke. Na ũhoro wa ma, by the way, ona he ũmwe watuĩkire pastor, na gũkũ gwĩtagwo kwambĩra, na kũu kwambĩra. Akĩhonoka, na ona ũmũthĩ ũyũ nĩoigaga, ahoeirwo aturĩtie maru kĩrabu-inĩ thĩiniĩ. Nĩ arebi. Nĩ arebi erĩ. No nĩoĩ nĩwe. Nĩo aini tũi twainaga nyĩmbo citũ. Rĩrĩ ngũmwenda namba yake ũcio nĩngũmũcerera. No oke haha arute wĩra ũcio. Rĩu koguo njuge atĩrĩrĩ, nĩ harĩ kĩũndũ kĩu kĩa nĩ kwarĩ na mbegũ ya Ngai thĩinĩ wakwa. Ona ndacoka Kenya tondũ rĩu tũkumĩte hau nĩ ndacoka Kenya rĩ. Na nĩ ndoka rĩu nĩ tondũ wa frustration na kwaga gwĩtĩkĩra nĩ gũthiĩte ona. Nona nĩ hau ngũkaga kanitha nĩ yamba yarema handũ ha thiĩ kanitha Sunday ndĩrekora ndĩrathiĩ irabu-inĩ kũnyua na kũu ngaiguaga tarĩ kũ no thĩinĩ wakwa rĩ nĩ ndĩraigua kũrĩ ona mbara kũrĩ kũndũ ndathiaga ndaingĩra ũguo kũnyua rĩ ũkona nĩ rĩera nĩ rĩacenjia ona he handũ hakinyaga ngaigua nderwo rĩu we nĩkĩ ũreka gũkũ nona tondũ roho ũrĩa no ũyũ rĩ ndũra ũkaigua wa ndũramaji magakwĩra nĩ andũ maranjĩra kũu no anyita ona gũkĩrĩ hĩndĩ ndanyitirwo ngĩrutwo Gĩthũrai 44 ngĩrutwo nja kĩrabu itegũkĩgweta kĩa mũndũ haha Ta Jona. Ngĩrutwo ngĩrwo werĩ nĩkĩ ũreka gũkũ na the funny thing nĩ koba mũndũ ũkũĩ nĩ andũ mataramenya we ũhana mũhunjia rĩu nĩ ndaiguaga ũru mũno o ndahĩtũka handũ na nĩ kũndũ kwanja ndethaga rĩu irabu iria ciĩhithĩte kũndũ kũrĩa itoĩ rĩu ngĩthiĩ ningĩ rĩ ngĩthiĩ ona itarĩ ndĩraingĩra kĩrabu kĩu ndĩrenda kũingĩra ngaigua pastor wĩ mwega na nĩ mũndũ itaramenya no anyita ngarigwo atĩrĩrĩ rĩu rĩ maya nĩ maũndũ marikũ ndĩretwo nginya kũndũ atĩ ndĩreciria ndĩhithĩte mũno rĩu rĩ ngĩkora rĩu gũgakoragwo kwĩ mbara rĩu thĩna wokĩire haha already nĩ ndatuĩkire addicted nyamũ nĩ yaingĩrire thakame-inĩ na kiugo kĩa Ngai gĩ thĩinĩ wakwa ndĩ mũini wa nyĩmbo cia kũgoca Ngai ndĩ mũhunjia nĩ ndĩrenda kuma no nĩ ndĩraremwo na haha nĩho ngwendaga kuga atĩrĩrĩ nĩ mbara Paul Njoroge arũĩte ateithĩtio nĩ Ngai na arĩa manarũgama nake na ngĩruta ũira wakwa njuge atĩrĩrĩ ũhoro wa ma nĩ atĩ ndanoima ngakora nĩ ndacoka ĩtagwo relapse ngoima ngakora nĩ ndamĩkunda rĩngĩ na ngaigua ũru mũno na ngaigua ndemena mũno no nĩ wega kumbũra tondũ rĩu Ngai nĩ andeithĩtie ona ũngĩndora nĩ ũrona kwĩna ũgarũrũku na mwĩrĩ ũna ũrĩa wĩna hinya na ngatua itua rĩa gũtungatĩra Ngai na ngatua itua rĩa gũteithia ona acio na reke ngwĩre nĩ andũ aingĩ mũno makirĩte Njerũ pastor Njerũ Thiga makirĩte ũguo maragerera maũndũ nĩ tondũ nĩ mahũragĩra thimũ ũgakoraga mũndũ e kanitha-inĩ no nĩ ageragia kuma kĩũndũ-inĩ ona to kĩa njohi addiction tondũ nĩ cia mĩthemba mĩingĩ ũgakora mũndũ ũcio nĩ gũstruggle arastruggle ehithĩte tiga we na Ngai na ngoma moya na tũgĩthiĩ na mbere ũguo nyitĩrĩra hau Paul Njoroge nĩ mũteithia mũno wa andũ arĩa mahotetwo nĩ addictions koguo in case akĩaria ũguo ndararia oro na meciria ma mũndũ nĩ mũndũ ũthiĩte kĩrathi nĩ ohĩgĩire maũndũ mau nĩ mũndũ ũteithagia ciana iria ciohetwo ũngĩkorwo na rehab ona no ũmũhe wĩra nĩ wakĩigua brother Paul no nĩ tũgũkĩaria tũthiĩ na mbere rĩu rĩ ũgakoraga nĩ struggle ĩrarĩ ho nene mũno Njerũ witũ o wakirakira ũkaiguaga haiya atĩ ningĩ Paul Njoroge nĩ aracokereire njohi o wakirakira rĩ o rĩu ningĩ twarũgama nake ningĩ reke ndĩmwĩre na nĩ ngwĩra mwĩroreri na mũthikĩrĩria ũhoro wa addiction ndũrĩ itherũ na ũngĩkoima thĩinĩ wa addiction na aciari arĩa kwanja ngoretwo ngĩaria nao kũrĩ aciari makoretwo magĩtwara ciana ciao nginya rehab maita matatũ akahũthĩra kũrĩ ũmwe ũrahũthĩrĩte 3,700,000 amũtwarĩte maita mau mwana cigoro cigoro rehab cigoro mũno ũgakora mũciari ũcio nĩ arĩrutĩra no mwana ũcio nĩ tondũ nĩ akinyĩte stage twĩtaga stage 3 tũtangĩgĩtarĩria haha stage 3 kana 2.5 ĩgĩcema 3 hau rĩu addiction ĩyo ĩ igũrũ mũno na ona oka okaga e mwega but thutha wa kahinda kanini ũgakora nĩ akĩte atĩa nĩ tũrĩgĩũka kwarĩrĩria atĩrĩrĩ tiga maũndũ maya tũkĩũkaga haha tũkaria maingĩ ma gĩthomo tondũ rĩu nĩ hakinyĩte handũ rĩu to gĩthomo kĩrahũthĩka rĩu kĩu gĩa kĩrathi gĩa gũthomera nĩ harendwo ũngai mũingĩ mũno nĩgetha mũndũ atuĩke wa tondũ niĩ reke ngwĩre gũkorwo ndĩ haha na gũkorwo Ngai angũrĩte tondũ nĩ angũrĩte na nĩ wega rĩu ndute ũira ũyũ mwĩroreri we ndungata ya Ngai kana we ũrutaga wĩra wa Ngai Kana we hihi wananyona ĩ ũkona haiya ũrĩa njugaga nĩ atigire kana wanaigua rĩu ndĩrenda gũkũrutĩra ũira atĩ Ngai ona Ngai atarĩ aroka rĩ he matua marĩa nduĩte tondũ reke ngwĩre nĩ andũ aingĩ mũno ona twanahoera crusade-inĩ ĩ mũrebi agoka hau na macohi no amũhoera rĩ rũciũ rĩ akanyua tondũ ndaratuĩte itua koguo Ngai atanoka rĩ no mũhaka hakorwo na itua rĩa mũndũ ĩ wambe ũtue itua nĩgetha ona nĩkĩo maandĩko moigaga atĩrĩrĩ ndĩ haha mũrango-inĩ ngĩringaringa Ngai ndangĩboci thĩinĩ wa mũtũrĩre waku ũtamũhingũrĩire ndĩngĩringaringa wahingũrĩra na nĩngũingĩra ndĩanĩre na nyuanĩre na nyuanĩre nawe koguo noguo onaguo mũtũrĩre ũhana njuge atĩrĩrĩ nĩ mbara na struggle ĩho Pastor Njerũ ĩrarĩ na nĩ ya mĩaka mĩingĩ na nĩ mbara yathiĩ na ĩthũkĩtie maũndũ maingĩ mũno makwa tondũ we wĩ mũira ngageria kũgĩa na mũciĩ ndageria kũgĩa na ũyũ ngĩgĩa wa mbere ũgĩthira na nĩ mũĩ ũguo andũ nĩ moĩ na no aigana ũna andũ maigana ũna no ndũgũtindanĩra ti andũ othe makĩũĩ no no wega gũkĩmenya nĩgetha ona ũngĩkaigua kaũndũ na hau rĩ nĩ ũndũ ũcio nĩ atwĩrĩte na nĩ tũĩ tondũ ta rĩu nĩ ũru mũno ũgĩtwo handũ ta rĩu he mũndũ ta rĩu no njĩtwo handũ nĩ tuge ta crusade-inĩ kana kanitha fulani no rĩu rĩ no twĩte Paũlũ Njoroge oke gũkũ atũhunjĩrie no rĩu tondũ hihi he ũmwe panero-inĩ arĩa maretana ũcio tũiguaga nĩ anyuaga no anyua nona no ndarĩ na ũira mũiga nĩkĩo ndĩrenda gũtheria ũhoro haha nĩgetha andũ mamenye atĩrĩrĩ Paũlũ Njoroge ũcio wa kũgũagũa rĩ Paũlũ Njoroge ũcio wa gũikara gĩthiribaga rĩ ũcio rĩu ndarĩ ho tondũ maandĩko ona ũrĩa maandĩko maigaga atĩrĩrĩ behold the old is gone and the new has come ati uria mukuru kiumbe kiria nĩ gĩthirĩte nĩ kĩeherete maũndũ kana ta mĩrũgĩ ũrĩa arainire rĩu bairo ĩrĩa ngũrũ tigana na bairo ndũkanjethe bairo-inĩ ĩrĩa ngũrũ hena bairo njerũ ĩrĩa Ngai arehete na nĩgetha tũhote gũtungata Ngai koguo njuge atĩrĩrĩ ndungata ya Ngai na tũtũ twitũ ndũĩ nĩ tũthiaga Dennis ũrũkĩrore tũtigeke atĩ tũthiaga kwanja hunjia moka maringa injiri na hinya rĩ magathiĩ mathiĩte ũgakora kĩ harĩa so bairo ngũrũ andũ matige gũgwetha kũu ona to niĩ andũ nĩ mendete gwetha mũno bairo ya mũndũ ĩrĩa ya tene especially ũndũ ũngĩ tareke ngwĩre ndungata ya Ngai Pastor Njerũ nĩ kũrĩ andũ makoragwo na ũiru kwanza andũ mangĩmenya ũyũ angĩgeria tu arũgame wega kana tarĩu Njerũ angĩgeria arũgamie kaũndũ gake kana ũndũ areka tarĩu show ta ĩno he kaba mũndũ ũcio ararĩ agĩthiĩ na ũtukũ enũi enũi arĩa mathiũrũrũkaga ũtukũ amĩhũre na nĩkĩo ona ũtungata ta ũyũ tondũ nĩ ũrahutia ngoro nyingĩ na ũgateithia nda nyingĩ andũ arĩa mahinyĩrĩrĩkĩte nĩ ũrabatarwo ona athikĩrĩria na eroreri mũkarũgamaga na mahoya maingĩ mũno nĩgetha wĩra ũyũ ũrũgame tondũ wĩ thũ nyingĩ koguo ngugaga atĩrĩrĩ ngoma tiwe nani arũaga nao arũaga na kĩrĩa Ngai ekĩrire thĩinĩ witũ koguo maũndũ mau mothe mũndũ ta niĩ rĩu mau ngoretwo ngereire na moritũ maingĩ morebi-rĩ magatũma maũndũ maingĩ makwa marũgamire mangĩ maingĩ makĩũra magĩthũkana nĩ nĩ njugaga kaingĩ na haha ndihithaga ndiagĩte kũhikania nĩ mana nĩ maita mana kana nĩ nĩ maigana nĩ makinyu mana o marĩa marĩ ho tondũ nĩ mũndũ wĩ thĩinĩ wa struggle ũrageria ngoro-inĩ yaku na meciria-inĩ rĩ nĩ ũrenda gũtuĩka successful nĩ ndĩrenda gũtuĩka successful thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa nĩ ndĩrenda rĩu gũkinya at the same time nĩ ndageria gũteng'erania na mahinda mĩaka ĩrĩa ndete ngĩgeria kũmĩrikava koguo rĩ haha nĩho ndĩrarealize ũngĩaga kwĩmenyerera no ũtuĩke frustrated ona makiria wikore kwanza nĩ hĩndĩ rĩu wacokerera maũndũ marĩa ma tene na rĩu o ta ũrĩa maandĩko moigaga rĩrĩa ndaimono yoima yathiĩ ĩthiaga werũ-inĩ mayona ha gũcokera ĩrĩcoka ci mũgwanja koguo rĩu ũgwĩka ona maũndũ mangĩ moru kana ũkũthiĩ deep Ta rĩu for Rĩu ici example, seven nacio ciathiĩ rĩ, o ndaimono yethaga ĩngĩ yake. Ĩĩ, no mũhaka yũke na ĩngĩ. Na ingĩ mũgwanja. Reinforcement, ĩĩ. No rĩu nĩ kũingatwo iraingatĩtwo, na wĩingatĩtwo handũ nĩ kuga atĩrĩrĩ, nĩ ũratoretio hinya nĩ acio marakũingatĩte, koguo agĩcoka rĩ, ndegũcoka e wiki. Rĩu cigũkũ Ĩĩ, 49. nĩgetha rĩu ona ciageria kũingatwo rĩ, nĩ ikũhota kũrũana. Ikanyitana. Ĩĩ, nĩ ikanyitana nĩgetha citigatorio. So the thing is, ũkoraga rĩu mũndũ ũcio rĩu ndekorire ndĩ rĩu no thĩ ndĩracoka, no thĩ ndĩracoka. The other thing, andũ mangĩ realize atĩ angĩkorwo ũgĩtuĩkĩte mũndũ tũgatiga nĩ watiga, ningĩ ũgacoka, andũ nĩ manogaga nĩwe. Ta ũrĩa njĩraga andũ atĩrĩrĩ, ta rĩu niĩ rĩ, nĩ hakinyĩte handũ rĩu ũgakorwo hoeirwo rĩu nĩ mapasta, mapasta na amwe bishop, ũkahoerwo nĩ mapasta na bishop, marakuonerwo hau makahũra kona tondũ nĩ ũmanogirie. Wahoerwo mũthĩ rĩ, kiumia gĩkĩ kĩngĩ ũraiguĩka wĩ mũtaro nĩ ũnyuire, so nĩ ũkũnogia andũ. Na rĩu wona andũ manoga rĩ, arĩa mangĩrũgama nawe rĩ, rĩu ngoma rĩ, ndakĩona kamweke watigwo ũrũgamĩte atĩa wĩ wiki werũ-inĩ ta kamũtĩ kamũgaa karĩa karũgamaga werũ-inĩ ũguo riũa-inĩ. So nacio ndaimono rĩu ciothe cikamenya kahinda nĩ gakinya. Nĩkĩ kĩngĩ rĩu kĩngĩũka ũtangĩteithio nĩ Ngai? Kĩrĩa gĩgũka meciria-inĩ maku nĩkĩ? Kĩrĩa kĩngĩũka nĩ rĩrĩ, nĩ ũnyue biũ ũgĩkue, kana ũkĩrute roho wa kwĩruta muoyo, na mau nĩ maũndũ manahanĩkĩra ĩĩ ũkĩaria matũrĩre-inĩ. So the thing is, maũndũ mau, rĩu ndagĩcoka Kenya, rĩu nĩ ndahika kũhikania, nĩ on and off. No nyita. Tũgũtigĩrĩire harĩa andũ marĩa marahono mara marĩkia kũhonoka. Ĩĩ, rĩu maũndũ mau marekĩka rĩu gĩtiribũ-inĩ kĩa rĩrĩ maya ma on and off, ngakora nĩ ndagĩra mweri ũmwe, no rĩ mweri wa kerĩ ngakora ningĩ nĩ nda nĩ he kĩũndũ, nĩ ta he kĩũndũ kĩnyumĩte thutha. Number 3, he kaũndũ, number 2, he kaũndũ kangĩ ndĩracokire kũ realize. Ta rĩu nĩwona addiction ciothe, kana maũndũ, kana nĩ njohi, kana nĩ maũndũ megiĩ sex, tondũ nayo nĩ kũrĩ maũndũ ma addiction ma sex, masturbation na marĩa mangĩ. Addiction o ya mũthemba o wothe rĩ, nĩ harĩ roho ũkoragwo wĩkĩte atĩa? Wĩ behind. Ĩ, kana kĩgongona kĩnyitĩte mũndũ ũũ. In fact, hakinyire handũ ngĩona aca, rĩu no mũhaka Pastor Njeru, rĩu ĩhĩ, no mũhaka nduĩrie nĩkĩ gĩkĩ kĩrarĩa kĩngĩ mũtũrĩre-inĩ wakwa. Ndĩhinyanagĩrĩria, ngehinyanĩrĩria na mwĩrĩ wakwa mbara, ona gũgĩtuĩka matia mwĩrĩ na thakame rĩ, nĩ hoyaga, ona nĩ ndanehinga, no ngakora still harĩ o maũndũ manyumĩte thutha. Na hau roho wa Ngai nĩ aguũragĩria mũndũ, ndungata ya Ngai. Ũgakora kũrĩ maũndũ matũraga makumĩte thutha, kĩgongona ona kĩa ndĩra kĩa mbarĩ, harĩ mũndũ ũkoragwo oimĩtwo thutha nĩ maũndũ ma kĩmũciĩ. Na hau nĩ wega ona atungatĩri nĩ moĩ ũguo. Ĩ andũ moragie koyũ karogirwo, na nĩma mũndũ ũcio akoragwo hihi e mũroge, tondũ ũkoraga mwanake ũcio kana mũirĩtu ũcio nĩ arageria gũ struggle mũno kuma kĩũndũ-inĩ kĩu aragerera, no nĩ aremetwo. Koguo nĩ harĩ handũ hangĩ rĩu haha ona nĩho njugaga ithuĩ ndungata cia Ngai rĩ, tondũ na niĩ ngĩrĩ o ndungata ya Ngai rĩ, haha nĩ very important ona rĩrĩa tũreka andũ counseling cia addiction kana thĩna ũrĩa mũndũ angĩkorwo akĩgerera, especially andũ ethĩ rĩ, tũkamĩkaga sure nĩ twamenya kana hihi he kĩgongona kĩngĩkorwo kiumĩte mũndũ ũyũ thutha, nĩgetha tondũ gĩtangĩmomorwo ona twarwo rehab maita 100, kana ona ekwo counseling ya kwa mweri kana Jupiter, mũndũ ũcio no agakora akĩgĩa na relapse kana agĩcokera maũndũ. Koguo mũtũrĩre wakwa nĩ wakeigua warĩ wa on and off, on and off. Koguo no mũhaka ingĩambire kũ identify rĩrĩ thĩna wakwa hasa ũkoragwo wĩkĩ. Wa mbere niĩ gwĩta kamũcemanio, ngamenya atĩrĩrĩ, weakness yakwa niĩ ndĩ Paũlũ Njoroge rĩ, nĩkĩ, nĩgetha rĩrĩ ningĩ ndigakinye handũ nyanjie kũ blame atĩ mũtumia ndahikĩtie, na haha nĩho nĩ thomithanagia o ũguo woiga ũhoro wa denial. Ta rĩu denial rĩ, tugaga nĩ unconscious refusal to accept wĩna thĩna. Ĩyo nĩyo twĩtaga denial. Na nĩ kũrĩ kĩndũ twĩtaga forms of denial, na denial tugaga nĩ psychological mechanism. Rĩu simple denial rĩ, ĩyo ĩkoragwo ĩ simple ya kuga ndũrĩ na thĩna, but wĩna thĩna, nĩ ũrarega wĩna thĩna, no wĩna thĩna. Nĩ kũrĩ blaming. Ũgakorwo ũtũraga rĩu nĩ hau ngũkaga ũbrĩmaga ta rĩu nĩ ũkoraga niĩ rĩ ndarĩ na mũtumia ona nĩwe okũu mora nĩwe wateka ta rĩu niĩ ndĩ UK rĩ ndiahikanĩtie ndarĩ mwanake ndiahikĩtie mũtumia wakwa wa mbere nĩwona koguo hatirĩ handũ mũtumia angĩũkĩra koguo ndenda kuga atĩrĩ blame game ũgakora blaming ũgakora mũndũ in fact niĩ ona niĩ ndarĩ na blaming ngoiga rĩu rĩ tiga mũtumia ũcio wa mbere athire rĩ ndingĩtũraga ũũ ndingĩhana ũna ndingĩnyuaga njohi ndingĩatuĩkire addicted kana maũndũ ma mũthemba ũcio mĩaka yothe yorire rĩ ndingĩorĩire but the thing is ĩyo nĩ denial na ũngĩaga kũndiru nayo na hau nĩho ndakwĩra atĩrĩ ona ũtanathiĩ kwĩ mũtungatĩri rĩ ye tondũ we mũrango-inĩ ona mwathani e mũrango-inĩ nĩ kũringaringa araringaringa rĩ amba we wĩĩte mũcemanio kwĩĩta kamũcemanio ga kũmenya atĩrĩrĩ thĩna wakwa ũkoragwo wĩkĩ niĩ Paũlũ Njoroge tondũ nyuaga ndatiga ngagĩra rĩ ngacoka thĩna wakwa haca nĩkĩ so kwĩĩta mũcemanio ngamenya nga identify thĩna wakwa nĩ A thĩna wakwa nĩ B thĩna wakwa nĩ C thutha wa ũguo rĩ ona ti kũhonoka haha rĩu ti kũhonoka nĩ ta mũndũ ndeĩta mũcemanio ta mũndũ thutha wa ũguo rĩ rĩu thiĩ kwĩ mũthĩnjĩri Ngai hoyai nake ĩrai Ngai kaũndũ angĩkorwo thutha wa gũthiĩ kwĩ mũthĩnjĩri Ngai rĩ identify maũndũ hihi mangĩkorwo moimĩte makumĩte thutha na kĩmũciĩ mũgambo waririo ndũĩ kuo ũrĩa weka ĩ watũtwara kwamba gũcũva kĩũndũ kĩ nĩ watũtwara tũmakinya twa gũcũve no nĩ harĩ handũ ngwendaga gũcokia ndĩreterera ũcoke ngona ndũracoka tondũ ũrĩa wauma kũrĩa London rĩ wakinya rĩ nĩguo maũndũ mambia gwĩkĩka no rĩu andũ aingĩ harĩa matiũĩ mareciria we ĩ no kũhutia wahutirie hihi gacohi tondũ he mũndũ ũrarĩ gũkũ o tawe arauga atĩrĩrĩ we ambirie na akaringa kagwara na kidogo kidogo akaigua cukari kau ti koru agathiĩ akanyua gacohi makari nĩ ũguo hau nĩho we akinyire koguo kuma gwake rĩ ona akiuga nĩ atigire rĩ mũndũ ũrĩa wĩ harĩa ũngĩ rĩ athiĩte makĩria ma ũcio nĩ aingĩrĩte mũno no na nĩkĩo kĩratũmire ngwethe tondũ mũndũ wĩ harĩa oĩ we ndangĩtiga tondũ we nĩ aingĩrĩte mũno we watũkinyithia atĩrĩrĩ no kũnyua wanyua to an extent nĩ ũrahunjĩria andũ mwĩ kĩrabu to hau woi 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 rĩu rĩ ona nĩ maũndũ ndarenga maingĩ mũno tondũ ona hau ha rĩu tũkĩina ũhoro wa mũgithi kĩu kĩru kĩarĩ kĩambĩrĩria ndoima UK itaingĩrĩte mũno makĩria tondũ rĩu nĩ hakinyire handũ ona mũndũ hihi wĩ Gĩthũrai rĩ andũ a Gĩthũrai nĩ manjũĩ andũ a Mwĩki Mwĩki nĩ manjũĩ gũkũ twendaga kuga twĩ Mwĩki ona ta rĩu ndahĩtũka na hau jeci ya nyona yakĩugĩrĩria nginya ya nduthi yothe nginya nduthi no marakũmenya nĩ tondũ nĩo manyinũkagia ndĩ mũng'ore gũkũ Mwĩki nĩ gũkũ Mwĩki nĩo manyinũkagia na nduthi koguo maũndũ ma ndĩraria nĩ maũndũ handũ harĩa ha maina wa magũrũ nĩ ha maina wa magũrũ hau nduthi icio ciothe ona ici ciĩna haha hangĩ na haha Gatanga handũ hetagwo kĩrabu gĩtagwo Gatanga ndikana nĩkĩ gĩtũraga ndimenya niĩ rĩu rĩ ngwendaga kuga atĩrĩ so hau nĩ harĩ kĩambĩrĩria harĩ kĩambĩrĩria tondũ rĩu nĩ hakinyire handũ rĩu hagĩkinya handũ tũbeca ona tũrĩa ndagĩũkĩte natuo tũtigĩthirire koguo rĩ mũcuba nĩ wĩna goro rĩu no mũhaka hĩndĩ ĩyo njohi nĩ ĩrĩkũ yarĩ kuo rĩu gũtiakĩrĩ o ici cia kawaida a piri na akĩ ũguo ici cia kawaida ciokĩte mzinga mzinga arĩ kuo no ciarĩ goro yani gũtiokĩte tũcohi tũtũ ingĩ tũrũrũ no rĩu nĩ twaingĩhire tũngĩ tũru mũno tũngĩ tũrarugĩrwo kũndũ marigũ-inĩ so rĩu tũu nĩtuo ndacokereire rĩu tũu twa raithi ngĩnyua ngĩnyua hagĩkinya handũ ona mbeca ciatuo ona hakinya handũ ikara rĩu ũgakora rĩu ũgekora nĩ wathiĩ marima gwa Cang'a ndekorire marima gwa Cang'a Gĩthũrai na kũu Kĩangiciri he rũĩ Gĩthũrai 44 rũĩ rwĩna hau rwĩtagwo Kĩangiciri marima marĩ maingĩ mũno hĩndĩ ĩyo ma Cang'a ndakĩnyua Cang'a ona hakinya handũ rĩu mawĩra nĩ magire rĩu ndĩrarĩria mũndũ ũcio ũngĩkorwo akiuga ũguo woiga atĩ ndathiĩte mũno nginya ngĩanjia kuonio kũruga kũruga ĩĩ ni Cang'a Githurai 44. Gacang'a ngũkũrugĩra gacang'a kega kahĩu wega mũno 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 in case ũngĩkĩremwo nĩ wĩra ũyũ. Ndingĩremwo. Aca, amana no cancel. Twambĩrĩrie ũcio. Niĩ gũtirĩ mũingĩ ũkoragwo mwega Ngai. Atĩ ũngĩremwo nĩ wĩra ũyũ njerũ. Ũngĩremwo nĩ gũtungatĩra Ngai rĩ. Formula ndĩ nacio ciothe cia cang'a. No rĩu no gũkiuga it's on a lighter note ti atĩ akĩrĩ. We are just on a lighter note. Ona mbegũ ĩrĩa ona to cang'a. Ĩno tuona wĩra ũyũ nĩ wathiĩ thĩ mũno. Mbegũ ĩrĩa njega ya bangi. Nĩwona mbegũ cia bangi Kaĩ bangi ũrĩ wagucia? Ĩ kũhanda rĩu nĩho ngũkaga. Tũkĩhandĩte mũno. Wauma cang'a-inĩ rĩu ciatwaranago. Nĩwendagia cang'a? Nĩ ma-cousins, ciarĩ ma-cousins. We nĩwe yarĩ biacara yaku? Nĩ kwandĩkwo. Rĩu nĩ ũrĩa wendagia. Rĩu tondũ gwathiaga atĩrĩrĩ, nĩ ndathiaga kũmũigĩra gĩthuguu. Gĩthuguu nĩ rĩrĩ, he harĩa mũndũ athiaga agaikara thigari. Kũroraga thigari igĩũka kũrora kana gĩtagwo gĩthuguu. Gĩthuguu. Rĩu ndakoragwo ndĩ gĩthuguu. Gĩtagwo gĩthuguu. Haya, kĩu ndũĩ? Ndiũĩ. Rĩu rĩ, Ona ũrĩa mũndũ ũrĩa nĩ ndoĩ. Thigari igĩũka rĩ, thimũ haraka nĩgũke nĩgetha andũ meke atĩa, mehithe kana Ũguo nĩ mehere. gũkoragwo na kĩndũ ta kĩu. Nĩ gĩthuguu ĩni tondũ rĩu twamĩrugagĩra kũndũ marigũ rũĩ-inĩ marigũ-inĩ na kũrĩa mũtitũ na nĩ mokaga. So koguo rĩu ũkĩiga gĩthuguu gĩkĩ rĩ, nĩ wanyitana bangi. Nĩ ndanyitana nao, ndamba ona kũruga. Nĩ ũraruga na wĩna makasini. Na ndĩna rĩu koguo na watwĩra nĩ ma-cousins. Bangi na Bangi na cang'a. Nĩ cousins. Rĩu tũgĩcoka rĩ, tũgĩcoka nĩ ũgũthiĩ na mbere gũtwĩra atĩrĩrĩ. Rĩu haha wĩ gĩthuguu, bangi na cousin, kũrĩithia atĩa ningĩ nacio bangi, nĩ ũgũtũhe rũgano rũu. Nĩngũmũhe. Mwĩroreri, twĩra Paul Njoroge, na ndĩrakwĩra ndume ndũrĩ ũndũ ũiguĩte. Tondũ rĩu andũ arĩa moĩ rũgano rwake tani, tondũ nĩ akĩrĩ mũrata wakwa na nĩ mũndũ tũtungatĩte Ngai nake mũno ihunjio. Andũ akĩrĩ njaga kara-inĩ mwathani akumio. Mũrũ wa ithe witũ twĩ nake gũkũ. Na rĩu andũ arĩa makĩũĩ thĩinĩ wa nyĩmbo citũ tũinĩte nginya nake nĩ mũĩ ũguo. Rĩu rĩ nĩ tũroka nake. Namba ya thimũ ũngĩenda gũcera gũkũ 0704 774 774 0704 774 774. Reke tũcoke tũigue ndeto icio cia gĩthuguu ũũi na kĩndũ gĩtagwo Bangiman.